Uruti wira wa Deputy President Rigathi Gachagua waigererwo ratiri-ini wa thimwo uraheirwo D ikauma ABC igakinya OD gugituika ati we ona akorwo koretwo akiuga ati uria araruta wira gwata kuria gwa kahua akarora uhoro wa urimi wa maria mangi mabataire gukorwo makirorwo ni kuratuika uruti wira wake ndunatambũrwo no riu ni kuri na aria maratuika ati monekete makirutite wira na njira nene muno na ndakora ma CSs mambiriirio ni Kithure Kindiki niwe ukiri iguru muno na gicunji kia 59 hari igana mundu gwitwo Macogua kuria gwa githomo nake ena 55%. Kipchumba Murkomen ni undu wa kuria kwa barabara ena gicunji kia 53 magaikũrũka uguo tugakora wa urimi mithikari Nturi na gicunji kia 53 hari igana magaikũrũka uguo ni ndakora Penina Malonza hari Kianda ena gicunji kia 50 hari igana niyo mekite wega muno orundu umwe na Eliud Owalo na Babu na Mwamba na Alfred Mutua. Ici nicio cikirirwo karatathi-ini igaka akambere gwituika ati ona thegia wa munini wa president kuga we ni muteteri wa aria matari hinya uruti wira wake waigirirwo ratiri-ini.